Karibu tena mheshimiwa na ohedeo nitwa korwo na senator wa kuma kore mwana wa Laikipia mheshimiwa Kenya korate mheshimiwa gotina uru yes na Kenya bejokie gatho ni gukorwo mujitete gukameme gacoka gacokeria andu a Laikipia gatho to tuma handu kanitha na mugani makuhoera na wira wa mani ndakinya na thayo mwingi wa mwathani na ngauga ni thengio muno karibu sana nitoko twali horo wa solai na gwiciria ne waigua aheshimiwa aya ere uria maria no wete o hanini tuturikite tumite hau wira wa manjuge pole muno ni horo wa maundu maria makikire kuria solai tondu ona andu acio turigaini nao na muriganio ni uritha njoke njuge hena kaundu ndaigua mheshimiwa koigwa mwere auga ati muthamaki wa bururi ni athire kuria kwa matiba na mena munini wake no kuria nakuo solai ri matikoretwo mathiete no ngenda kuga atiriri na acoka uga ni kuri ndia nyama na ndia nyeki no wira wa mani atiriri kihoro wa mokaragio muthamaki wa bururi ri ena mawira maingi na nima no tikuga ati ndaguthie kuria no atongoria aria thurite makinyite kuo ri ta mundu gwitwo Matiangi abunge ni mathiete kuo ri wira wa ma report iria cieku niramukinyira koguo mundu gwitwo Koigi kuga ati muthamaki ndathiete ri uria aroririo ri na akaguo horo wa ndia nyama na ndia nyeki ri ucio ti horo wa ma ni ati muthamaki wa bururi ni aguthie kuo na horo wa ku ni araurumirira no ni ati maundu ni maingi mara marari mabange na muthamaki wa bururi nginya akirumirire Senator ndikwenda kuga ati tukayakayanie ngwenda kuga undu umwe ati ni ti ni ndiraugire uguo na ni ngugwetete uguo ni athuri eri maranjuririe maundu macio meri umwe ranjuria kana ndeto eno yothe ri ndingitwo ritwa ria corruption kana ungumania ndira nduyo ucio ni woni wake uri ungi aranjuria tondu munene ni arathiete kwa matiba ri na ni arekire wega muno ni gwika uguo mena munini wake ri ithuĩ turegete guka kuonwo niki ndingira mutunyire kiuria kiu ndimwire ndukae kuria kiuria kiu ndaugire atiriri kiuria kiu nguka gukiuriria Nditimurano-ini to no korwo munene ni arathikiriria Nditimurano na no nyende athikiririe na ndimwire ti ni ndiramuria oke gwakwa ni ndirenda munene oke gwakwa ni andu aria makwiriirwo marauga munene witu uria twaheire kura uka utuo ni uria uronire matiba tondu no tukene na ngwiciria tondu ni andu akeri angihota gwika uguo ri twikene muno angikorwo ndumiriri yaku ni ati munene ni aroka ri o mandu matiragithikiriria Nditimurano na ni meukena muno okay nituke maundu ma no tutanathie maundu macio ri ndureke nditirithie kaundu kamwe kanini muno okuga atiriri ndirenda kunyita PNG mukono uhoro wa mugunda wa mundu gwitwo Patero tondu ndeto eno ni ngero irekikire ni undu wa ke kwaga kurumirira watho ri na gwiko na kwaga umundu ri nie nguiguithania gwitikaniria na PNG ati mugunda ucio wake ni ugairwo andu aria marakwiriirwo tondu mugunda ucio tondu ndangihota kana ongoro ti uguo tukirwo atiriri ndukuona merio ugwati muno no riu turario ugwati ni kuga turauga maundu tuguthukia bururi uyu na tutuike unconstitutional kugaga ati ni ugwati andu angikorwo maturaga me ngombo kwa Patero ri ni meherio kombo-ini angikorwo ena damu ithatu ri na igire ci hakuye guturika ri areka ati aku it is not about inciting people ni kwira Patero atiriri you are criminal why because of criminal negligence angikorwo damu ni ureragwo ni ratukana ni raita mairi what were you doing eko hako nyitwo niki mundu gwetwo gatonye ninge kio ona kio no mugondo cio ari na rio erko tene akwira andu ati mwagirwo gukorwo mukenio mugondo uyu no acha ena process kiugo toroiga uguo ni ndioiga atiriri gatonye let us read carefully article 67 ya constitution eroiga atiriri historical injustice committed on RAD. What is the historical injustice committed to the inwa mugondo ucio ni andu 48 gukua na uririkane uyu andu gukua amagakua number 2 injustice ya gukorwo ni ngombo ku na mugunda ndwari Patero arutite mugunda ku historical origin na niguo turoria atiriri niguo ni ndiroiga atiriri wago cio urahitukirio ni kia ni ndari wa no ndiari wa yes
no na riu ndi wa no article 67 ya constitution reke gwire article 67 ya constitution ri niyo ndiroiga erorwo Uhuru ri thikiririe my friend article 67 iroiga atiriri ni guguthondekwo National Land Commission. True. National Land Commission ri wira wayo urikoragwo uriku urikoragwo we wa gutuiria to research and to investigate historical injustice. Investigate, do research, investigate. National Land Commission ndege ku riu. True. Reke itwario horo ri turaga ma. Tondu tugucoka kwerekereria patero. Orage andu 48 athie ndiroiga ni kuri watho itagwo criminal negligence. Agiriwe nukora agitera ici. Oira wa mani atiriri damu iyo ri irari yake na ngikoni uragite andu ri hau ni mani agire kunyitwo no gucoka Mheshimiwa naruga wega muno ari wano ona constitution ya rauga ri twahitukirie ndametikitie kuna mundu mari aratwira ri tutire na manamo turauga atiriri ndongiuga ati mugunda hari hau araria mari ni ati mundu gwitupata abatari ukora ari munyite hau ati na nganja na kihoto no gucoka ho ukira andu atiriri ati moe mugunda ucio maikarage kuo tondu ni marorageirwo kuo ri hau hati na kihoto henda kihoto thena ucio ni uroka atiriri ogethi nginya Laikipia ri uguo ni bara icio cioka ni undu wa riri hena mubunge wari kuo ogwetwo hena mubunge wetagwo Matthew Rebruken weraga andu atiriri atiri cia kwe expire guku kwari kwa nyue anage kuyu migunda ni mahairwo tuhu utirugano taru mwakitu kana gatonye mwekera gatonye reke gatonye reke PTS on article 67 why did you put yes on section 17 ya bira reka ati hau akondo kuthirwo abai mutige ndeuga atiriri rekei twiciri uria tugutigithukania maundu maria matahanaine uria andu meragwo maga gwika undu muna ni mekweherio migunda-ini kana uria andu amwe maugaga aca tiri uyu ni witu tondu guku ni gwitu na ti kwanyu ri kiu tikio gitumi kiria kiratuma tuge andu aria marakwiriirwo ni magirirwo ni kugairwo migunda patero muruga patero tire mugunda ku na no hakoria tiriri andu agitwa mabitire mugunda ku kwa mathai turauga roiga historical injustice turarireria ona historical ndeuga atiriri kindu kioneka niki hari mundu urakwiriirwo ni andu mugwanja a family yake yothe andu mugwanja hau mareo na ni uru riu njira atiriri ongoro tutigwiciria uri andu mundu tocio tungi mwethera mugunda ri wega ndigetha hote na ari kwanja maisha make na njira njeruri unjirira tiri iria muthondekete kana githimi kiria mwinakio gya kuhakikisha ni mweka kihoto he mundu uyu ona ate kugairwo mugunda wa patero ni atia mugwika South Africa gukuri kada harayo yathire patero harayo ekuri hanaki one ekuri ha patero ekuri hanaki andu acio 40 makuite meyo mugwanja ekuri hanaki na gutwata magui makuo we yathire waheyo we yathi gukuri ungiuria mau umuthi kiria giatumite mathie mutituri megukwira ni we yathi na ithaka nima na mau umuthi ri ni makayaga ate matiurire ithaka nondu wake tondu taugiria atiriri mundu uri utunyanite mugunda ri muthungu agatunya mundu muiru ri mundu muiru ndari na rutha rwa kumutunya mugunda ucio thiini wa South Africa marahitukirie watho mieri iri mihituku marauga kuri athungu matunyanire migunda migunda riu ni kuoyo ni thirikari no riri mugunda wa patero ogwo raria ri ikiho turauga article 67 wewe na wira okay eketwe senate NG uri arauga haha ri ni ati watho ndwenjetwe higa-ini ndwandikitwe higa-ini no uhote watho no tuhote haha tutware watho haha na tuhetukie ati andu acio mari thurai marakwiriirwo thurai ni undu wo turika wa mundu kiumbe na kubunja watho na kumena andu urenda kuga andu acio no mathie magende migunda kona gwa guikara mone patero agicoka gwake agiaka mugunda wake hesene takanya Mheshimiwa ni wauga wega muno wauga watho hitukio
ndonauga atiriri Wekuo andu maroke watho wekuo andu maroke criminal negligence we na thimu Watu tofauti. Criminal negligence kugoroke kwene mugunda. acha tikuroka Reke seneta arekie na andu aria kio megwika turenda thirikari ituiga icoke yathie kuria ri ihote kwira andu acio atiriri thina wanyu ni turaumenya gutire mundu utarona thina wao ni thina munene muno na thina utari wonekana ikana Kenya Mheshimiwa koigire ka weciririo ria ukuhonio reke seneta arie ucoke ni gucoka turauga atiriri na ni magatonya andu ayo kareka mundu umwe akiaria tutikaje tukitari negane rikuo turauga atiriri nima kihoto kiunaga tamugete uguo koigia arauga ri watho na thirikari irurumirire wega hagie na watho nie ndi umwe wakuga atiriri ndungituika kuri wandana wa mugongo ati gutuike atiri kuri wandana aki na wa mugongo toguo gutiri ndia nyama na ndia nyeki ithuothe tuigananitio ni katiba gututigwitikira tutigwitikira atiriri haha turauga horo wa haha muhindi ucio ri muhindi ucio abataire undu wa mbere akorwo ari munyite na akahingirwo ucio niguo muti wa mbere uhoro wa keri andu matikuma ku mathi magetha migunda kundu kungi uguo niguo turauga andu matikuma hau mathi magetha migunda kundu kungi gwikwo atiriri andu maikare thi watho hitukio na njira njega no tikwira andu maroke kiroko to gutingiotekeka tondu gutingiko bururi urathonio gutire bururi wathagwo no guo koigia uga ati ni watho hitukio ri uguo niguo kwagirie gukorwo Article 67 irauga atiriri Article 67 irauga ni kugie na kamati commission irauga horo wayo irore the injustices cianekwo na injustice agikoro irauga atiriri haha ri mugundo ni mundu wegwateire ndarihire kana ona okire tondu ena hinya muingi ri tondu koigia ri mubunge wa Naikuru ri agioka akioa mugunda munene na tondu nie kinyua ndahataga gwake ri nduraga gwake ndi ndungata na ndi ngombo how injustice you kauga atiriri let me clarify number one Senator, Article 67 ya Constitution sub Article 2 nira implement as you speak. Yes. 216 September Uhuru Muigai wa Kenyatta ni amendire section 15 ya National Land Commission Act. Correct. Na akimeta act section 38 ya ku implement historical injustice. Historical injustice ni anereirwo ni Professor Mohamed Wazuri na Professor Kaimenyi November last year akiuga ni ikwambiriria guthie na mbere na akiuga ya mbere ni Delemonte na Kakuzi Muranga ikoforo ciagirwo ni kwambiriria na riu turagia na woguo I am the research and investigator for Delemonte na ni twambiriria tugitwa maita meri. What am I saying? Diroiga atiriri Sorai ni qualified as part of historical injustice na watho weho na wirocio wiki utanoka ngugite atiriri nginya hau ni turanyitanira mweshima tondu roiga uthuthurio ucio wambiririe wa research and investigation. Yes uguo niguo njugire na ndoiga atiriri ni njugire atiriri member of parliament wako na MCA zire ni magiriwo ni initiate that process utanoka niguo njugire ndacoka ndoiga atiriri thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ikugwa ni undu wa kindu gitagwo criminal negligence na ni ndari gwa thirikari ni rutira na thirikari minister toiga atiriri PMG kujeni hapa kuna swali imeulizwa andikia answer nikajibu ni kuandika tuandikagira minister aja acokie ga statement uhoro cio wekate nikio andu makuite Karuibangi nikio andu makuite Landslide nikio andu gutari na hindi research yo nemwe ikoima nikio statement yo nemwe ya thirikari itagatuika ni atuika implemented because they are just true. We are saying tutikwenda kwirwo ati andu 48 ati mundu uyu ni arathiaga akerwa atiriri damu ni raita ki mai ni raturirika ki mai ni atukire barabara ri ni gwatuka ireka atia iratuka andu magoka magakua na kwina road engineer ni aruta wira ndoigire haha muthenya ungiuga atiriri thirikari iguithagio ni departmental heads directorate ni ninaga thirikari na gutire minister no mo ninaga thirikari ni director environment ni director wa NEMA
ni director wa bereva ni director in charge wa those dams mena patero acio nio magirwo no kome jera na nyumba yecio na iwete karoja na kuria gusi to twetekaniria ona senator no gwekugaga yes uthuthuria ni wagire gwikwo wagire kwambikwo na maundu maya marumirirwo haria mwecimu akoige gututete ni haha oigite ati andu aya magire kuoya mugundu no inauga kuoya ndauga magirwo ni kunengerwo kana kunengerwo magirwo ni kunengerwo ni thirikari na nitutwe historical injustice kuga atiriri ati riu mundu wothe ugurite mugunda na njira ya harari ni agire kwirwo aca wagire mugundu. I talked about research investigation. Araturaga augite migunda yake amionire na njira harari tondu ni akorire andu matari hinya akihota kumahura na akimatunya migunda yao. Andu acio riu matari maraturaga matari hinya ri riu ni marageire hinya tondu ni maronire wiyathi na marage atongoria yao na thirikari iratuika ni yao na thirikari iyo riu irauga atiriri andu ora matunyitwo migunda ri tondu kihoto ni macokerio ri riu ni megucokerio migunda iyo na megucokerio kiwatho ndeke njuge agwete atiriri mubunge wa abotiga tikuguru agurito ni kuyoera akiri mu koloni akioyeta hindi ya koloni katari kuyoera wera gwita mere ungigura kendo irigo ri it doesn't make it irigo no tukinye hau acha kwenda kuga na ndu arekie no areki na nie ndikire kere ndekie na ruria ndirauga ni atiriri ni tutige kuonekana ta turi ngirendete ngero eno ikike nigetha andu aya mone migunda mutikae kuona uguo uria turauga ni atiriri abotige uria turauga kiuria kiria turoria ni atiriri mundu tocio kwirirwo ni andu mugwanjari patero ri ekumuriha atia tondu niwe watuma guthii uguo tondu niwe uratumire undu ucio wikike ri na mutiga na tingai ni patero ororaganire goda tukinye icio twathikana rucio kana muthenya ucio ngiri andu acio tondu ni megucoka o kuria hihi kwanja gwetha kuria mangiita muciiri matire muciiri andu acio tondu tukinye hau tondu Mheshimiwa PMG ni agweta kaundu ga uhoro wa gatiba no irona thaici ario no na undu uyu gwatuika ni waturanetie ona nyumo Jubilee twiguithania ati uhoro uria tugicoka uhoro wa Jubilee twiguithania ati ni kwagirirwo guthondekwo mutaratara wa gwiciria uria mbere patero egutuika ni kugunika ekugunika na ngero eno undu wa keri mutaratara wa kuhakikisha ati na ongoro ni mugunda ucio kugayanwo tene gigikuyu ungioragire mundu muno ni era guruta mugunda no na gitio kwina watho wa bururi acha we gatonye ungijuraga ri ni wagirirwo tinerio kai tutaronire mundu ugwitwo eretwa Tamuri wa Daramea akigaire mu mathai mugunda akirwa mugaire nigetha kihoto kionekane niguo turauga onake patero ni erwagae mugunda nigetha andu aya ekira hathara eno gwiciria uria twagire gwika ni gukinya ndeto eno kahora muno tondu tutigagithukie ningi muno tondu ona wega tonyi wagirirwo huranire wingire bunge ino nigetha mwanje gwiciria kuhetukia watho tocio ningeri wega tonjeri tutingithukia buke uria guthukia I know emotions that icio gutaru mundu ucio mukwiriri acoke igweja gyo turi mugunda kuria ati o thwariga igayagirwo eka ithathatu nigetha irie wega inyoroke ihote gukenia atariri ni witikanetie na itua riu ria kugaga thwariga niri ikoragwo na mugunda munene gukira muturi wa bururi Wiroma ni atiriri koiginde patero kwa kiaria guku horo wa patero atwira atiriri nioi nari mubunge ati ni egwateire mugunda etereire nginya andu makuo ni mai okia twende to icio angiugite riri ari mubunge reke gwire ndaubire 1980 na ngithamio ni undu wa kwaria ndeto ici eni ndothio gathome ngatheti umirire na gwaku tathomete ngatheti iriku nikio kire thutha no kore mo negotiate sendika abotige tondu wariri abotige wauga dire wari bunge na ara gatonye atiriri atonye bunge yo
na we ari kuo na andu oka kwaria uria bunge oka kwaria haha ringi ati ni mugunda ucio ni kwegatirwo yagwatirwo na kuigua mwerewe mwene haha to tuikeire haha ri uhoro ucio nä ngwiciria twarä cira wa mä gå nda mbunge ona tiga å guo ona tiga å guo amboti gatonyi reke ngwä re atä rä rä må co nä wakwa wa mbere rä atä rä seneta må co nä wakwa wa mbere thikä rä ria må co nä wakwa wa mbere ndå gä thikä rä ria ndiakwä ra atä rä seneta thikä rä ria å ranjåria kana amboti ndeoria uranjuria atiriri ndiri ndaria ndeto ici kana ndiretereire ngeroe iki kenjuke gwa kameme muco ni wakwa wa mbere ndathurwo parliament 1979 ri wari uhoro woria andu megwetherwo migunda ni thirikari na nie moi agicoka akinjira uhoro wa migunda ndukarie ringi kwa sababu wathie na mbere kwaria ukimwa mushararae utarara wewe na ndacokire ngikomio njera miaka kenda ni undu senetaro igatere abotige kuingirira abotige kuingirira ndiauga atiriri uhoro uyu ungi ndirakwira ri wanjuria atiriri uri waria ndeto ici kana waciaria riu gatonye kiria giatuma ngwire uguo ni undu wa riri ndirakwira uguo tondu wa riri tondu nie ni ndatwarire kiuria na motion parliament uhoro wa damu iyo iragwire ngithie ngiuga ti undu wagirire demu ino ndiagirire no ukorwo haha na ndu matiagirwo ni gukigamirio njui ciao ithatu ciake demu ya mundu umwe na maikarage weru-ini kuria matari nginya mai ma kunywa ndeto icio ci hazardine kana newspaper ci thini wa Hansard ndiorore Hansard tukinye hau ndiorore Hansard tukinye hau ona nesa ni no mwako garoma tukinye hau na gwiciria nitukuoya breki nitukuoya breki na tugucoka mheshimiwa ni wa gweta ati uri wa no gwiciria uguo ni kuga ni gukiambiriirie horo wa yes no ni twambiriirie no horo ugagituika naguo ni hanite ta watu no ni weriku na yes ni weriku tondu no mwaka hakigie tumenye already andu uniform ni ciumite kuri marenda ino ni tabara ya Nditimurano.